kakonina naitweka muteithia matana kinyare ade naitweka muteithia nowe tujubereirie na ngarundua mwĩhoko na tondũ ndũthagwo naitweka muteithia Charity warenu todo wa kubanga igongona wega riu twari akeki no kuma tukuma Reverend Maina wa UTC Reverend Maina wa akenya gyo gethi muine no yado ciaririe kirathimo nigetha no tuhe mundu mbeca na hari mundu heaga mundu igana rimwe arongoreirie kana itiguo akauga ni ndakunengera igana riu no ritigaguteithia no nyu na ni turonire tuire kaini muturire ni spiritual maisha ni ki spiritual nikio ukoraga o riria bathie kugacira no gukorwo he mundu ugite family ya Parkinson gutiri mundu gakinyia ngiri igana rimwe gutiri gakinyia ngiri magana meri tukwenda riu tuhingura ihingo icio ati uno anyite milioni 10 na ciage kurio ni arata na andu a nyumba yao kana korwo ni mekuria
mari muoyo kana itiguo tukwenda na gitio kinene Reverend Maina uke wariria indo ici kirathimo ni tuwe ni mbeu nini aheo Ngai arotume ciarane